Thutha wa ndũgamano gatagatĩ ka maabitha a borithi na arũmĩrĩri a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ĩrĩa yambĩrĩirie mathaa-inĩ ma kĩroko kĩa ũmũthĩ na yacũngĩrĩria njikanĩrio ya mahiga na gũtiga maabitha a borithi matarĩ na wĩkio tiga kũhũthĩra rĩera rĩa kũruta maithori. Atongoria a ngwatanĩro ĩno ya Azimio matongoretio nĩ Raila Odinga nĩ meyumĩririe mathaa-inĩ ma mĩaraho ya ũmũthĩ kũnyitanĩra na arũmĩrĩri ao mũrũrũngano-inĩ ũyũ kũrĩa matũngirio ũng'ethanĩri mũnene nĩ maabitha a borithi arĩa mekũigĩtwo barabara-inĩ itiganĩte cia kũingĩra gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Wameshikwa na uoga, wameshikwa na uoga, lakini mambo bado. Hiyo ni kionjo, leo ni kionjo. Tutaendelea, tutaendelea mpaka tufike kule tunaelekea. Thutha wa gũcokanĩrĩra mũkawa-inĩ wa Serena mũthabara wa Odinga na aruna ake thĩinĩ wa Azimio ũrongoreirie gũthiũrũrũka matũra matiganĩte ma kaũntĩ ya Nairobi kũrĩa mathire makĩaragĩria mũingĩ ũrĩa ũkwĩyumĩrĩtie kũnyita itemi mũrũrũngano-inĩ ũyũ. Wafanye nini? Watupe tear gas, wapige risasi, walete mabomu. Haya yote ni takataka kwa Wakenya. No na kũrĩ ũguo maabitha a borithi monekire gũkorwo na mũbango wa gũthararia mũcemanio wothe atongoria aya mekũgeragia kwarĩria kũhĩtũkĩra kũhũthĩra rĩera rĩa kũruta maithori ũndũ ũrĩa Odinga augire ndũkũmarũgamia gũtabania mĩrũrũngano ĩno. Gũkwanĩrĩire mũrũrũngano ũyũ no ũgathiĩ na mbere kiumia gĩũkĩte. Anavunja katiba na sheria, tutamshtaki, tutamshtaki kule ICC. Sawa sawa, lakini leo ilikuwa ni mwanzo. Mambo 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 tena Jumatatu ijayo, Jumatatu ijayo tuko maandamano. Mũthabara ũyũ wa Odinga ũtuĩkanĩirie matũra matiganĩte ma kaũntĩ ya Nairobi kwambĩrĩria barabara ya Jogoo werekera nginya Eastleigh, Mathare Mlango Kubwa na mangĩ kũrĩa ahinyĩrĩirie kĩhĩri kĩa maũndũ marĩa akoretwo akĩendekithia mamũrĩkwo nĩ thirikari ta kũgũithio kwa ngarama ya mũtũrĩre na gũthũrimwo kwa mĩtambo ya IEBC hamwe na mangĩ. Mpaka bei ya unga irudi chini, mpaka bei ya mafuta irudi chini, bei ya stima irudi chini, bei ya chakula irudi chini, alafu baadaye tupate haki yetu ya uchaguzi, haki ya kiuchaguzi. Wakenya wanataka demokrasia. Mnakubaliana? Mnakubaliana? Nione mkono. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.